O mundu ni ari karugano gake na o mwini ni ari kiambiriria giake na nikio Makumbi Pilot akurehagira ini matiganite makeitorora naguo muthenya wa Sunday agakurehera hujia matiganite magakuhe mwihoko na kirigiriro ni o muthenya wa mwambiririo niguo Monday o nginyagia muthenya wa Gatano niguo Friday ciahanda thaa 4 cia rucini o nginyagia thaa 6 cia miaraho naguo muthenya wa Jumapili niguo Sunday njukaga thaa 3 o nginyagia thaa 5 ngakuhe mwihoko na kirigiriro na ngatigira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no o guku gwa Eko TV nie nanie yakwa Ngeto Makumbi Pilot ngakwira ati o muthenya ni ubatie gukorwo wina mwihoko nitugiekana